gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ.
gũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na rĩtũgĩre muno. Mwe karibu sana, nitwacererwo biũ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Nyonaga hau mũkĩandĩka gũcererwo ti gũtĩra, I'm late, lakini bado niko. Amen. Ngai amũrathime muno na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ.
twacererwo ndagĩka nyingĩ mũno twacererwo, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩtũkũgeria gũteng'erania nacio, nĩ tondũ nĩndĩramenya kũrĩ na mũbango mwega Ngai atũbangĩire. Ndĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na ngehoka Ngai na ngatua matua mega na marũmu ma gũtũũrĩra Ngai, nĩ tondũ hatirĩ ihinda rĩa gũcoka na thutha, hatirĩ ihinda rĩa gũcenjia, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngopu nĩwatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩwatinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩwatinda ũmenyereire kiugo kĩa Ngai, na nĩwatinda ũtwaranĩte nakĩo. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Karibu sana thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno itũ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtwarana hamwe nawe, tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda, ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ arenda tũikare, na kĩrĩa arenda tuone, kĩrĩa arenda tũhutie, harĩa arenda tũgerere, nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa Mahoya na Bishop John Githiri. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na no twahingũrire page ya WhatsApp, no ngoretwo ndĩ busy, ndirĩ ndĩrahota, no nĩngũmĩthondeka wega, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩtũremagwo nĩ cooperate macini ici nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ busy, nĩ wĩna gũkũ, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Na nĩtũkĩendaga rĩngĩ na rĩngĩ ũgakĩgĩa na mũndũ mwĩhokeku ũngĩhota kũmanage Facebook, ũngĩhota kũmanage WhatsApp, atekũpost maũndũ unnecessary, mũndũ ũrapost kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũrapost o wega wa Ngai no ũtugi wa Ngai, na Ngai witũ no mũtugi, maũndũ macio mothe no mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtanambĩrĩria rekei tũhoe na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩmwe tondũ nĩgĩtũragia mũndũ muoyo, gũcererwo ti gũtĩra, nĩkĩo twĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. God bless you. Rekei tũhoe. Nĩ ngatho we Ngai wa igũrũ, nĩ ngatho we mũthamaki wa thamaki, nĩ ngatho we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno nĩrĩo ũtũharĩrĩirie gũkorwo tũkĩigua mũgambo waku, ũrĩa ndaimono irageria kũrũa naguo ũtukũ na mũthenya, ũrĩa Saitani arageria kũrũa naguo ũtukũ na mũthenya, ndagĩka na ithaa. No tondũ wĩ Ngai, nĩ nginya mũgambo ũyũ ũngĩtũkinyĩrĩra, nĩ nginya mũgambo ũyũ tũngĩwaria, nĩ nginya ũngĩtũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũhe favor tu na ũhe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani, tondũ korwo nĩ thũ irorio, ndingĩrũgama haha ndũgamĩte, korwo nĩ ndaimono irorio, ndingĩrũgama haha ndũgamĩte, korwo nĩ Saitani irorio, ona mũndũ ũyũ twĩroreire YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matingĩtwĩroreire, ona matingĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, korwo nĩ ndaimono irorio. No rĩu nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩkĩo twĩho na nĩkĩo twehokerwo mũthenya ũyũ gũkorwo tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tuma nao, nĩ thengiũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ũndũ wothe tũhoete, maũndũ mothe mekĩkĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ na wĩke maũndũ manene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. God bless you. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na iga mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook. Nĩndĩrenda kũingĩra hau message-inĩ icio, twĩ Facebook live harĩa twĩ na mũndũ ũgwĩtwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndona andũ nĩmetereire mũno twĩ page-inĩ itũ Mahoya na Bishop John Githiri. Nĩtuona mũndũ ũgwĩtwo Tony Kamau, karibu sana. Pascaline Muthanga, karibu sana. Ngai akũrathime. Mam Shiro, God bless you. Hwai-ni, Ngai akũrathime. Betty Chebet, God bless you. Betty Chebet, God bless you. Pascaline Muthanga, Kesia Wangui, God bless you. Alicia Wangui, God bless you. No kugosa.
Hwai-ni Ngai witũ akũrathime. Susan Muiluri no kugoca Sikunjeroge, God bless you. Mam Shiro, praise God, amen. Ndiramuona inyuothe. Wambui Evantas, Ngai akũrathime muno na gwĩke maũndũ mega. Princess Ben, Ngai akũrathime, nice song. Ngai akũrathime muno. Alicia Wangui, Ngai akũrathime. Hwai-ni, God bless you. Nice Hope Mushiri, God bless you. Susan Muiluri, Ngai akũrathime. Sikunjeroge, Ngai akũrathime. Alicia Wangui, haleluya, Ngai akũrathime. No kugoca na inanda cia mũgeto na thani ciothe ng'ambi na ndarama na indo ciothe ihũrĩtwo kũhũrwo kũrĩa. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kesia Karanja ũkoiga haleluya. Nancy Kũng'ũ, Ngai akũrathime. Sikunjeroge, Susan Muiluri, aciothe no gũcokera. Ngai amũrathime na nĩ gwĩtana maretana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Lucy Nderitu nĩ ndamuona. Ngai amũrathime. Mary Kĩirũ, Alicia Wangui, Ngai amũrathime. Alice Wambui na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Acio nĩ andũ arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa fan page ya Mahoya na Bishop John Githiri. Tũcoke mwena-inĩ wa YouTube na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mary Lobby, praise God, welcome Bishop and the team. Ngai akũrathime muno. Mary Lobby, Masisiko, waiting for the word. Ngai akũrathime muno. Wakiũru Mwangi, God is good and faithful. Another evening, pray for our families. Welcome, servant of God and entire team. Amen. Ngai uririkane family ici na maundu maria mamagiteire hinya. Mwathani Ngai kigogona kiama umehererie thingo iria magiteire hinya. Jehova momorera andu aya thingo ici thiini wa ritwa ria Jesu. Military ukoiga good evening Bishop and THEOPHILUS family present waiting to hear the word of God. Welcome, all tuned from Saudi Arabia. Ni wega muno military. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ani Rũgũrũ nĩ ndakuona. Janet Bogo nĩ ndakuona. Simon Washira nĩ ndakuona. Simon Washira, Jesse Jogu nĩ ndakuona. Simon Kariuki nĩ ndakuona wĩ mwena wa Pipeline. Miriam Mwangi nĩ ndakuona. Ngai akũrathime muno na gwĩke maũndũ mega. God's Child nĩ ndakuona. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Joseph Kariuki, Eric Maina, Ngai akũrathime. Janet Bogo, nĩ Nderitu nĩ ndakuona. Naomi Kamathi nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. George Masalia, Ngai akũrathime. Nderitu Maina, Makariuki, Jane Masalia no kugoca. George Masalia, Ngai witũ amũrathime muno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kugoca Ngai na kũinĩra Ngai, na nĩ wega we wĩna mũgambo wa kũinĩra Ngai ũinĩre Ngai, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya. Kanua gaka gatumio rĩrĩa nyama ici ikonde cia mwĩrĩ ũrĩa icokanĩrĩra, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ arĩhota gũtumũra kanua. Rĩu wĩna hinya na wĩna nyama njigũ, goca Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe. Joyce Wambui nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Mary Robi, Mirigetu nĩ ndakuona. Elizabeth Ndung'u nĩ ndakuona. Naomi Kimathi nĩ ndakuona. Ani Njoroge nĩ ndakuona. Blessed Grace, Anisia Njeru, Jane Masalia, amen. Ngai amũrathime muno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na tondũ nĩ tũcereirwo muno, no mũthĩ nĩ tuma na harĩa tũrakinyĩtie thĩinĩ wa Joshua 6, na ndiretĩkia Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa harĩrĩirie igũrũ rĩaku. Ndiretĩkia Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa harĩrĩirie igũrũ rĩakwa. Ndiretĩkia Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa harĩrĩirie igũrũ rĩa bũrũri, igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ make. Na ndiretĩkia Ngai kũrĩ na matua marĩa atuĩte, na tondũ ngoro ya Ngai nĩ ndĩgarũragwo nĩ ũndũ ũngĩtiga mahoya na ũthingu. Rekei tũthikĩrĩrie wega wa Ngai, tũigue uge wa Ngai na tũgoce Ngai ũyũ utacenjagia kana akagarũrũka. Ngai amũrathime muno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tuma nao, arĩa twarĩtie nao, arĩa twatinda nao. Ngai amũrathime muno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ngagoca Ngai muno nĩ tondũ Ngai no ekĩte maũndũ manene. Nĩ ahotanĩire andũ ake. Ngai nĩ aringĩte ciama. Nĩ kũrĩ maũndũ manene muno njiguĩte na matũ maya makwa makangenia na magatũma ndahe Ngai ũyũ na ndĩtigĩre Ngai ũyũ muno, nĩ tondũ ti Ngai wa itherũ na ti Ngai wa ithako. Nĩ kũrĩ andũ mokĩte kũrĩa njatha-inĩ, tũkaria tũkahoya na maũndũ maingĩ ma marĩa tũrahoera andũ aingĩ nĩ kũraha mararaha ciama. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ mũnene, na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egwĩka ũndũ na no egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, na Ngai no egũthiĩ na mbere na kũhotana, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtugi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mahinda marĩa Jesu Kristo abatithirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo
Johana hau niho wira wambiriirie tondu iguru ni riahingukire na mugambo ukiiguo ti Johana tu na ti Jesu tu ginya thigari iria ciari hau rũĩ-inĩ rũu ciũkĩte kunyururia mundu gwitwo Johana na ikimuragia kana we niwe Kristo na ikimuragia tũgwĩka atĩa. Johana nake agitumura kanua akimera maiganagwo ni mucara wao. Ogwo ti hindi thigari ciambiriria kwaga kuiganwo ni mucara. Mugambo kiuma na iguru hakigia na confirmation thutha wa mundu gwitwo Johana kubatithia Jesu Kristo. No Jesu atanakinya haha hari Johana. Johana ni arutite oira wa guka kwa Jesu Kristo na koiga nie ndimubatithagia na mai no ni hari uri roka thutha wakwa itaigaine kuohora nginya rurigi rwa kirato giake tondu ni munene wa nene ni muthamaki wa thamaki ni ndagitari wa madagitari murutani wa arutani. Mwathani arogocwo muno na ihinda riu Jesu Kristo abatithio na mai thutha wa roho wa Ngai kwaria na kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru arĩkia kuma ndaini ũguo ya mai igũrũ rĩkĩhingũka roho mũtheru ũkĩerekera igũrũ rĩake ũkĩmũmba ciande-inĩ ciake ũkĩmũmba mũtwe-inĩ wake naguo mũgambo ũkĩerekerio matũ-inĩ ma andũ arĩa marĩ hakuhĩ na ũhoro-inĩ ũcio ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno na nĩngenaga nĩwe. Kiugo nĩ atĩ mũiguagei mwathĩkagĩrei oguo tu, just only that. Mũiguagei mwenyihagĩriei mwathĩkagĩrei tondu nĩ niĩ Jehova Ngai. Ũcio ndwarĩ mũgambo wa mũraika wa confirmire mũriũ, warĩ mũgambo wa Jehova Jire, mũthamaki wa nene, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, akiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Ihinda nĩ ikinyu andũ a Ngai marie ũhoro wa Ngai ũrĩa kũrĩ, marie ũhoro wa ũrutani wa Jesu Kristo ũrĩa kũrĩ. Gũtarĩ sarakasi, gũtarĩ yũndũ cia kũguoyohia andũ, tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩkũguoyohia. Kiugo kĩa Ngai gĩgwĩkĩraga hinya, kiugo kĩa Ngai gĩkũheaga gĩkeno, kiugo kĩa Ngai gĩkũheaga thayũ, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga wongerereke thĩinĩ wa wĩtĩkio-inĩ waku, na nĩ gĩkũhĩgagia mũno. Ũguo nĩ kĩrĩ njĩra nyingĩ mũno kĩgeraga thĩinĩ wa mũndũ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda twarie nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrakinyĩrĩra andũ matũ-inĩ ma andũ, na andũ magakĩigua no magatua matikĩũĩ, magatua matikĩiguĩte, magatua nĩ kĩgeni mũno, tondũ matirenda kũnoga, matirenda gũtaũkĩrwo, matirenda kuga nĩ moĩ, maratua matiũĩ no nĩ moĩ. Ngai toro tũteithia mũno, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ũrĩa ũiguĩte na ũrĩa wonete na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku gĩgũtongorie, na Ngai witũ arotũhotanĩra na arweka maũndũ manene. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndatinda na thayũ, na nĩ njũĩ we nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ watinda na ũhotani wa Ngai. Na tondũ wĩ mũhotanĩra nĩ Ngai, nĩkĩo wĩ hau YouTube-inĩ, nĩkĩo wĩ hau Facebook-inĩ, nĩkĩo wĩ hau page-inĩ itũ Mahoya na Bishop John Githiri, na ndĩretĩkia ona nĩ subscribe-ĩte na nĩ ũgũshare na arata ũhoro ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro wa gũkenia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũgatũma tũmakuhĩrĩrie na tũmageithie na guoko. He mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno oinĩte rwĩmbo rwĩho rwa tene mũno. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩeru, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte ũira wa gatũrũme. Rĩu gũkũ thĩ nĩ kuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ta ũrĩa betũrũ moimbũraga. Ciana cia Ngai rũmiai ũrĩa ndĩmwĩraga, na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu.
kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Gwaikio mahiga Stefano nĩ aurirwo, na gwaikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩ maikirio, kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. He kĩbungo kĩhandĩre ũnyite. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, aingĩ makaragia ndeto cia tũhũ. Nĩ wega mũno kwaga kwaria ndeto cia tũhũ, nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa ũiguĩte uga nĩ ũiguĩte, ũndũ ũrĩa ũtoĩ ũkoiga ndũĩ, ũndũ ũrĩa wamenya ũkoiga nĩ ndamenya na nĩ ngũgarũrĩra na nĩ ngũthiĩ na mũthiĩre mwega. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũrathomete mũno ũhoro wa ibuku rĩa Joshua ithathatũ kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, tũgĩthoma ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩa Jericho, na tũgĩthoma ũhoro tũkĩigua ũrĩa Joshua moko-inĩ make marekereirio njamba ciĩna hinya, njamba ciĩna hinya thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu rĩa Jericho, cikĩrekererio moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai wetagwo Joshua. Na ngĩmwĩra waigua gũgĩtuĩka njamba ici ciĩna hinya nĩ andũ atongu, nĩ andũ arĩa metagwo na gĩthũngũ untouchable, andũ matahutĩkaga, nĩ maroyo family, nĩ itonga, nĩ athamaki, andũ matahutĩkaga, na andũ acio othe matahutĩkaga Ngai akĩinainia mĩthingi ya indo ciao, Ngai akĩinainia na agĩka ũndũ wa magegania, akĩmarekereria moko-inĩ ma mũndũ ũyũ wake wetagwo Joshua, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ, tondũ Ngai ũyũ nĩwe ũrorete kũinainia mĩthingi yothe, Ngai ũyũ nĩwe ũrorete kũinainia mahinya mothe ma kũndũ kũrĩa gũtũgĩru, Ngai ũyũ nĩwe ũrorete kũinainia ũtonga witũ wothe, wagithio kĩene, wagithio thayũ, wagithio gĩkeno, na Ngai ũyũ kũrĩ ũndũ egwĩka. No rũthingo rũrũ rũkĩmomoka, Mũisiraeli niwe ũramomorerwo rũthingo rũrũ, nĩgetha ahote kuona kĩrĩa gĩtũraga gĩkĩhingĩre, na ahote kuona kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhithe, nake ahote kũnyitwo guoko nĩ ithe wa muoyo, amwĩre hurũka haha mwana wakwa mwende, nĩ tondũ nĩ ũtoranĩtie. Nĩ tũrathomire ningĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rũhĩa rwa ndũrũme, na rũhĩa rũrũ tũraigua nĩruo athĩnjĩri Ngai mahũthagĩra mahinda macio makĩhuha macoro, nĩgetha macokanĩrĩrie andũ a Ngai, na nĩgetha inegene rĩongerereke na rĩgĩe cama na rĩgĩe hinya mũno, nĩgetha mũkayo ũcio ũkinyĩrĩre Ngai. Na tũracoka ningĩ tũraigua no harĩ andũ angĩ meyohete ita, meyohete indo cia Ngai cia ita, na andũ acio makerwo matukane na athĩnjĩri Ngai na magakorwo magĩtwarana wega. No nĩ harakinyire handũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga, ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũririkane, Joshua aramabanga, aramera rĩu tũgũthiĩ na mũtaratara, tondũ rĩu ithiũrũrũka rĩrĩa marenda gũthiũrũrũka nĩ ithiũrũrũka rĩa gũtara rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ndĩrakwĩra rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rita rĩa gatatũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, rita rĩa kana nĩ kũririkanwo nĩ Ngai, na rita rĩa gatatũ nĩgetha mathirũke rita rĩa gatatũ, ririkana he ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manyitanĩire na Joshua, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa moimũrũrũkĩte makanyitanĩra na Joshua na athĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩa hagĩa ngwatanĩro ya andũ gĩtutu, Roho wa Ngai nĩ aharũrũkaga, na nĩrĩo ikinya rĩrĩ rĩa gatatũ Joshua arakinyũkithirie andũ. Kũragĩa na ikinya rĩa gatatũ, na hau nĩho hinya wa Ngai ũronekanĩire. No narĩo ikinya rĩa kana, rita rĩa kana, ithirũka rĩa kana, ririkana haha rĩu nĩ mambĩrĩria kumagara, na nĩho hakũririkanwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo wonaga ona rĩathani rĩa kana riugaga ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. No ngĩamũra mũthenya ũyũ wa thabatũ na wamũre mũgambo wa Ngai, ũtue matua ma gũthikĩrĩria Ngai, narĩo igũrũ nĩ rĩgũthikagĩrĩria, igũrũ nĩ rĩkwamũkagĩria, nĩgetha ũingĩrio wabici-inĩ ya namba 5 gatagatĩ-inĩ ka fivefold ministry, ũheo wĩra ũrĩa ũkwĩgwatĩra, nĩgetha ũhote kũrũgama mwanya-inĩ na ũhote gũkorwo ũgĩkũra na wabici ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, nĩgetha ũhote kũrutĩra Ngai ũyũ wĩra. Na rĩrĩa wanyita wĩra ũyũ namba 5, ndĩramwĩra namba 6
rikoragwo ari igerio na rikoragwo riri igerio ria daimono tondu saitani ni akoragwo akimenya utigitie hanini umire utigitie hanini urikie ukinyirire ihinda ria mugwanja haria Ngai arikagiriria wira wake na haria Ngai arathimaga kiria gigiake na haria Ngai witu ahurukagira uguo matena maya mothe matwaranite na Joshua matwaranite wega na Joshua mena uge wa Ngai mena urutani wi thiini muno no horo uyu ni ndimwiraga uhithitwo imenyi na njohega ukaguuririo tukenge na aria matari kiene ma professor mohigireire maundu-ini mao mao professor ma doctor mohigireire maundu-ini mao mao dagitari ciamite shaba ciohigireire maundu-ini mao miti shaba ni tondu ni mathomeire na kiu ni githomo gia gutapu kuma hari mundu ni githomo gia guthomithio ni mundu no githomo gia guthomithio ni roho wa Ngai gikoragwo kiri ngurani na ithomo iria ingi na nikio ngwenda tukorwo tugithoma hamwe nie nawe tuthomithio ni roho wa Ngai tondu roho wa Ngai ni murutani wa rutani na ni mwene hinya wothe na ni ari ugi wa muthemba wa mwanya utahanaine na ugi wa thino uguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi gutiramakania kana ni tucereirwo kana tuticereirwo no ihinda ni ikinyu tumomore thingo ici na twitikire tuhuhe turumbeta twitikire tuhure hi twitikire tugiririe Ngai uyu tukayururuke muno na mugambo munene tondu riu ni ihinda ria kunyitithania thauti gatagati-ini ka andu aya meita-ini ria Ngai gatagati-ini ka andu aya mehotorete wega indo cia Ngai cia ita gatagati-ini ga thinjiri Ngai aya na gatagati-ini ka muthinjiri Ngai munene ngwataniro ikagia ho ngwataniro ni ya namba 3 roho wa Ngai akoneka agatongoria andu aya kuri arenda kumaroria na akamaruta maundu maria me thiini muno akamaruta na maundu macio makonekana na maundu maya monekana kiugo kia Ngai kiratwira atiriri manyitithania thauti ici magia na ngoro emwe magia na witikio mwe ni kuri na undu munene ugwikika thiini wa ritwa ria Jesu ndiretikia wi haria uri bururi-ini wa nanja uri bururi-ini wa Kenya kuri na maundu mana kugitira hinya na ihinda ni ikinyu ria kugiriria maundu maya mana tuhingiriria maundu maya mana hana ta matuthingiriirie tarami maundu maya mana hana ta matangithira ni meguthira na ni mekuhotoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ni ihinda ria kugiriria ruthingo ruu rwikirite baria gatagati-ini gaku na kirio turaga wiririirie ruthingo ruu rutwike rwa kumomoka ni ngukenera Ngai wa iguru ni tondu wa atumia aria tatu mahurire thimu kuma bururi wa USA makinjira thingo ciao ni mambitie kuona ikimomoka thingo ciao ni mambitie kuona ikimomoka ona mararigwo megwika atia iguru ria Ngai uyu hotani uria hotanite naguo iguru ria hinya uria Ngai onanitie na iguru ria hotani uria Ngai onanitie Ngai ndegutigithiria kuruta wira iguru riaku rugama wega nogie na urume no samba na ndukae gwitigira ndukae kumakio ni aria me iguru riaku ndukae kumakio ni aria mena hinya na ndukae kumakio ni aria moragaga miri ino makio ni uria uragaga mwiri na akoraga roho tondu ucio niwe muthamaki wa thamaki uria utari hindi ya gucenjia kana agaruruke bururi uyu ni uri na ruthingo rwaguo ruria rugitiire thini hinya ruhakanitie thini na itonga ruhakanitie andu aria mena hinya na aria matari na hinya no thingo ici ni ikumomoka nigetha muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai ati gutiri gitonga kana muthini na gutiri uthamaki uguthurwo ihinda riu ni ikinyu Ngai aiganania andu othe bururi-ini wa Kenya Ngai aiganania andu othe thino yothe nigetha mataukwo na mamenye Ngai ni Ngai tondu ihisi cia mundu ugwitwo Jakubu ona cienda kwendia Joseph ni tondu wa kumunyarara ni tondu wa ugi wa roho mutheru uria arari thiini waguo na ni tondu wa iroto na cioneki ihinda ni rirakinyire maranengeranwo moko-ini ma Joseph nothe maramuinamirira nothe maroiga Joseph ni gavana mwega ni mundu wa Ngai ni mundu uteithanagia mauira ningi maracenjia ihinda no rigukinya turathomire thiini wa Joshua 6 turambiriria kamera-ini ka mbere tukiaria uhoro wa ruthingo rwa Jericho ruthingo ruru Joshua kirekererio moko-ini make Joshua kinengerwo hinya moko-ini make andu a itura riu aria mamarigiceirie makinengererio hinya na makirwo mehotore indo cia Ngai cia ita na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku andu aya marerwo hia iria mekuhuthira na marerwo matigatukanie mahuthire hia cia
kindu gigwitwo ndurume na ndiramutariria horo wa ruhia na ndiramutariria gitumi kia ndurume ni gaturume keriri gaturume ka Ngai ndurume ri etacenjagia na etagarurukaga na ndurume no niyo yohoraga andu ndurume no niyo thengagia mehia ma kirindi na niyo yahuthagirwo mahinda macio na nikio Jesu kiria kirugama ithenya-ini ria ndurume no kio yahuthagirwo kuohora Muisiraeli na no kio yahuthagirwo kuruta magongona na no kio hia ciayo ciarugamaga ithenya-ini ria coro tondu Jesu arugama kigongona-ini atuikire rugambi akihunjia kiugo kia Ngai ithe gigikinyirira thamaki na gikimararaka gigikinyirira andu aria mehinya na gikimararaka makiigua uru muno gigikinya thunagogi-ini gikiraraka athinjiri Ngai na makiigua ruo muno makiona no mamucuririe mutharaba iguru uthamaki uyu wa Ngai witu ni uthamaki mwega no thamaki mwagiriru hinya wa Ngai witu roge iguru riaku na ni tondu wa utungata wa muthenya wa muthi ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno wi hari uri wa bararia moko maku wi hithe thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na migwi yothe ya bare ngierekerio na kuriwe na ri ngierekerio na kuri nie twamihundura na kuri ngikorwo yumite ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai uthamaki wa Ngai witu korwo ri iguru ritu na hinya wa Ngai witu korwo ri iguru ritu kiria tukumomora ni tukumomora kiria tukumunya ni tukumunya thiini wa ritwa ria Jesu kiria tukuga gikike ni gigwikika ni tondu kwina hinya wa Ngai ni ngugoca Ngai tondu kiumia giki ni nyitite mauira matumia atatu no mothe ndanyita uira wa mutumia wa kana no the mukoragwo na ho screen-ini makinjira ni twahoire na ni tuhoete umwe ni ikarite miaka 6 atari agia mwana ucio ungi ni ikarite miaka minyinyi miaka 4 atari agia mwana agethaga mwana na cia ngi miaka 2 ngitararikana no Ngai ni okite na gekondu runya kinyararo giki na rumena ruru rurahanditwo Ngai witu agoka na agathengia na Ngai witu ni mwihokeku na ndegutigithiria ni tondu ni Ngai ndiraria uhoro wa Ngai wi muoyo Ngai utacenjagia no tagarurukaga na Ngai utari itheru na andu aria maramumathia muthenya no tuku ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo wambararie moko maku wihithe thakame-ini ya Jesu Kristo uria uturaga muoyo tene na tene na migwi yothe ya bare ngierekerio na kuri ithui ni twamihotomia ni tuanga methia thiini wa ritwa ria Jesu uru wothe ungerekerio kigongona-ini giki ni twauharagania na thakame ya Jesu Kristo bara ciothe ingierekerio kuri andu aya manyitagirira na makerutaniria muno makahuthira bado ciao nigetha maigue uge wa Ngai bara ciothe ingierekerio na kurio Ngai kigongona kiama ni ndacininira riera-ini ndetia muraika wa bara muraika muruwi bara muraika Mikaeli Ngai kigongona kiama tuini arwe bara eno thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku andu aria magiteirwo hinya ni thingo cia mirimu ndagika-ini no na ithaa riri ndirenda kurekereria hinya wa kuhonania uri gitanda-ini kiu uri ruthingo ruru rwa murimu uyu wa ndira ruthingo ruru rwa murimu uyu wa kura utatigithagiria ni ndaunina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ruthingo ruru rwa murimu uyu ukugitagira hinya uri wa cancer gutekumakania ni stage K Ngai witu uri ohonanagia ruru ni ruthingo na ni rukumomoka na ni rwamomoka thiini wa ritwa ria Jesu ruthingo ruru rwa rumena rutathiraga thiini wa nyumba-ini yanyu thiini wa nyumba-ini ya thoguo ngwataniro wetagiaga ni ndaria ngwataniro thiini wa ritwa ria Jesu ni ngugoca Ngai wa iguru ni tondu Ngai uyu ni mwihokeku ni tondu ni hinya wake ruthingo ruru rukugiteire hinya we ni we oi ruthingo rwaku ni ruriku na Ngai witu akuhe oguorio na akuhe otauku tondu ni ihinda ria kumomora ruthingo ruria ruothe ruturaga rukugiteire hinya ruthingo ruru ruturaruhingiriirie ruirigiire Jericho ciana cia Isiraeli riria marekererio moko-ini ma Joshua ruthingo ruru rwamomoka hinya wa Ngai witu ukionekana na ni njui Ngai witu ni mwihokeku ni kuri na ruthingo rutugiteire hinya bururi-ini wa Kenya bururi witu wa Kenya ni kuri na ruthingo rutugiteire hinya ruthingo rwa kwagarara watho wa Ngai ruthingo rwa kunyarara kiugo kia Ngai ruthingo rwa kumena kiugo kia Ngai ona giticiragirwo wega ona mutigeterere kiugo kia Ngai kiariririo no Ngai uyu turaga muoyo ruthingo ruru ni ekurweheria bururi-ini na akirweheria bururi-ini kuri
andu megukorwo metufuri-ini maga kugaruruka na maga kwirira ni tondu wa hinya na wega wa Ngai, tondu Ngai witu ndoragio kiuria gioka kuruta wira na ruhiu rwa Ngai ni wega ndimwire uhoro wa ma ni rucomoretwo njora na ruticokagio njora gutari wira rurutite rucokagio njora rurutite wira thina ndwithira na thi ndicoka uria yari ni tondu ni ihinda ria andu mamenye Ngai uria turatungata na Ngai uria turaria uhoro wake na Ngai uria arenda mahinda maya ni ihinda ria andu merire na magarurukire Ngai wa iguru ti ihinda ria andu gwitongia na indo ciene ti ihinda ria andu gwitongia na indo iria mari nacio ti ihinda ria andu kuiya indo cia thirikari ti ihinda ria andu ria gwitongia na COVID-19 ni ihinda ria andu kurugama wega kiugo-ini kia Ngai ni tondu thina ni ukurekererio munene nene gukira uyu murona na maitho manyu gukira uyu muraria na tunua mukiigua ngano muriciguaga mukiona maundu murimonaga ta ngano no ni nguhoya Ngai wa iguru kuri aria mekumomorerwo ruthingo ruru makorwo me kiugo-ini na me moko-ini ma Jesu Kristo makorwo mahurukite na mena kihuruko kiega ni tondu Ngai witu ni mwihokeku ni wega guthikiriria mugambo wa Ngai kwi hindi ndaririe itura ria Jetha-ini na ngira andu a kanitha wa Jetha-ini ni kuri na thina ukurekererio thi oinainie thi yothe biacara ngimera ni igukirirwo na ni iguthira no makiaga kunyita uria ndiroiga na ngimera ihinda ni rigukinya nginya ona thamaki othe athi mamenyeke Ngai uria maratungata ni uriku athamaki aria maratungata rungu rwa iria maikare mwena uria athamaki aria maratungata Ngai wa Isiraeli maikare mwena uria na ni mekumenyekana maciaro mao na ngimera ni gukugia na magongona maritu mekurutwo ni athamaki aria mahoyaga mihianano makigeria gu sacrifice andu a Ngai nigetha mathire matige kumahatiriria no ngimera ni tukurugama mwanya-ini thino iyo thi uria igana na iria itarie nigetha magongona mangirutwo ni athamaki mohoi wa mihianano athamaki othe athi maharaganio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno ngimera ihinda ni rigukinya thina wonekane thina utari wonwo na ngimera mwaka ni ugukorwo na maundu maritu no makiaga kunyita na makiaga gutaukwo na ngimera ni nguruta igongona riruo na igongona ri thithi na igongona ri thina na ngiruta igongona riari ruo na igongona riari na thithi no ingia no kugega magegire na makiaga gutaukwo ngimera igongona riri ndaruta riahana ta riria riarutirwo ni Musa riria thakame yakagwo mirango-ini aria metikirie magitikia na ni makionete uria makionete hinya wa Ngai witu ni mwihokeku kwaria ni twaritie kuga ni tugite no tutikwigutha githuri ni thiri cia matu-ini iria Ngai witu arekereirie thiini wa tunua-ini twitu no ni ngugoca Ngai uyu tondu no arathie na mbere na kwaria na no arathie na mbere na kuga wewe hau waigua thikiriria uigue mugambo wa Ngai wetekira kugaruruka ugaruruke wetekira kuhura bautang ihura bautang ni ndiretekia Ngai witu ni egwika undu mwega Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu ihinda ni ikinyu thingo iria ciho cia kunyarara kiugo kia Ngai thiini wa thino ni ikumomoka nigetha mundu wa Ngai ehande nake mundu wa Ngai ehanda ni gukugia na thina muingi ni gukugia na ruo ruingi ni gukugia na igeranio nyingi kuri andu aria Ngai witu endete Stefano ni matoranirie Petro ni matoranirie no matiagire kugererio ruo-ini matiagire kugererio thina-ini na matiageragerio thina-ini ni athini mageragerio thina-ini ni itonga mageragerio thina-ini ni athamaki ni ihinda ria kuguoyoha ni ihinda ria kwinyihiria Ngai na ni ihinda ria kwambararia Ngai uyu utaracenjia kana akagaruruka riri ti ihinda ria kwihaira maundu manene ni ihinda ria kwihaira kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka reke tuingire thiini wa ibuku ria Joshua ithandatu nigetha tuthie na mbere haria turakinyitie muthenya wa ira ni ngwitikia ni turathomete kamũra-inĩ ga 11 na turathoma kamũra-inĩ ga 12 na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu manene riu twi muthenya wa iri iguru ria guthiururuka thiini wa itura riu ria Jericho no muthi ni tukurikia kurithiururuka na twarikia kurithiururuka ni kuri no ndu Ngai egwika iguru ria uturo waku na rikorwo no wohorwo matama maria makuohete maitho-ini maku na rikorwo no wohorwo rurimi rwaku ruhote kwaria
kwaria horo wonene wa Ngai, ruhote kwaria horo wa kiugo kia Ngai, na rikorwo ngoro yaku no ithugunda maundu mega maria moimanite na kuri Ngai wa Isiraeli, maundu maria matacenjagia, na rikorwo mwiri no wiyamurire Ngai, utuike hekalu ya Ngai, ne korwo itheru handu Ngai witu angiuka none gia kuria na gia kunyua, na nigetha ndakae kuruma mwiri utore arumire mukuyu. Ngai witu arotuteithia na tuike maundu mega ma utugi. Nitugocokera kamureni ga 11 na 12 tuthiete uguo 13 nginya 14 tuthie turikiriirie uguo nigetha utaukwo no nyite uria Ngai witu aratwariria hwai-ni wa muthenya wa umuthi. Aria mari Facebook-ini, aria mari page-ini yakwa, aria mari YouTube-ini, aria mari bururi-ini wa Kenya na aria mari mabũrũri-ini ma nanja, ni wega guthikiriria kiugo kia Ngai na ni wega guthikiriria mugambo wa Ngai, tondu Ngai ndecenjia kana agaruruke, na kiugo kia Ngai giticenjagia kana gikagaruruka, gituraga gikieru mahinda mari mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Ingira na ni thiini wa Joshua 6 haria kamũreni ga 11 mandiko na niturathomete ira ni gukurikania ndirakuririkania tondu nyendaga kanyita wega. Mandiko maroiga atiriri, agithiururukithia ithanduku ria Jehova itura riu ithiururuka o rimwe, magicoka kiraro-ini kiao makiraraho. Tathikiriria, nake Joshua kiroka gukira rucini tene, nao athinjiri Ngai makioya ithanduku riu ria Jehova. Ningi athinjiri Ngai mugwanja acio makuite macoro mugwanja mahea cia ndurume mbere ithanduku riu ria Jehova, magithie oro uguo na mbere mategutithia makihuhaga macoro mao. Nao andu acio meyohete indo cia ita makimatongoria, naguo mururungano wa acio mari thutha ukirumirira ithanduku riu ria Jehova. Nao athinjiri Ngai magithie makihuhaga macoro. Ngai witu ni mwihokeku. Lei tuitina ria keri thiini wa kamũreni ka 14 na ngwiciria ni twanyitanira hamwe na ni wanyita uria haria turi na ni wanyita gitumi kia maundu macio mothe, na Ngai witu akurathime na gwike wega na gutoranirie maundu-ini mothe. Twi thiini wa kamũreni ka 14 ni ngwenda tutwarane hamwe wega. Naguo muthenya wa iri magithiururuka itura riu ithiururuka rimwe, magicoka kiraro-ini magika o ta uguo matuku matandatu. Ati naguo muthenya wa iri magithiururuka itura riu ithiururuka rimwe, magicoka kiraro-ini makihuruka, na magika uguo matuku matandatu. Mekire uguo matuku matandatu, ithiururuka rimwe makahuruka, ithiururuka rimwe makahuruka. Ngai witu aroheyo goci. Na ndiramwirire namba ino 6 Saitani niendaga kwigocithiria haha namba-ini ino 6, tondu ni haria Ngai akoragwo erekeire kurikia wira hamwe na andu ake. Na nituri thoma uhoro wa namba ici 1 2 3 4 5 6 up to 12 up to 21, na Ngai witu ni ari ndeithia no horo cio no turi uthoma ihinda ria Ngai ria kinya, na nigetha tuhotage ona ithui gutaukwo ni maundu mamwe. Mandiko maroiga atiriri, ati naguo muthenya wa iri magithiururuka itura riu ithiururuka rimwe, magicoka kiraro-ini magika o ta uguo matuku matandatu. Ngai witu arogocwo. Ihinda rita ria matandatu ni mahuruka, tondu ucio niguo nduria mamenyerete gwika. No riu ni hatigara ni hagia na igongona ringi riria rigukorwo riri na hinya, riria rigukorwo riri na uhotani, na ni igongona riria rigukorwo no torania munene, na ni igongona riria rigutuma uiguano wonekane, ngwataniro yonekane, hinya wa Ngai wonekane, utorania wa Ngai wonekane, riri wa Ngai wonekane, uira wa Ngai wonekane. Tondu ihinda riri andu aria mana kunyarara, andu aria mana kumena nimekugia na uira iguru ria Ngai uria witikitie, nimekugia na uira
iguru ria Ngai uria honanagia na iguru ria Ngai uria wikaga maundu manene ningugoca Ngai ni tondu wa mwana kiomwe urutire uira ati araimbite kuguru no ndaramenyaga niki kimuimbitie araimbite kuguru gukarigithia ni atia no ihinda riria turaririo horo wa ruthingo aroiga ruthingo rwa murimu ucio taramenyekana kuria umite ni atigithukania naguo na Ngai witu ni mwihokeku ati kuguru kurambirie kuhwa kurambiriria kuhona na maundu marakioneka manene maria Ngai ahaririirie ona to ucio tu ni kuri na maundu manene Ngai egwika iguru riaku ni kuri na utorania munene Ngai egwika iguru riaku ni kuri na mawira tukuigua matu-ini maitu na ndiramwirire gatagati-ini ga utungata uria Ngai witu ekirite thiini wakwa ni ngoragwo njitikitie kuiga maundu maria mekika thi nigetha nyonie Ngai wakwa ndire no ndungi moko-ini makwa ekire hinya ungi moko-ini maya nigetha kiria urabatara wamukire ndikae kunyita kiria ndirekire ira kiage gwikirwo giaku haha uguo ni ihinda ria kurekia tondu ndiramwirire mundu ugwitwo Samson oraga andu 3,000 na ruthia rwa ndigiri ni kuruiga araruigire rukambucu ruu thi na ruiga thi o moko macio marekirwo hinya ungi ni Ngai maratwika makuohithania mithige iri na aramemundia mwaki aramierekeria ngano-ini ya Filisti na Filisti magiukira rucio makoiga gutire mundu ungi ungihota gwika giko ta giki tiga Samson no ni hari undu umwe ungenagia na ukangigia muno kuria mithige yo imire no ni tondu wa hinya wa moko ma mundu wa Ngai ndimenyaga kana metaga githaka-ini na magnet kana metaga atia no yothe ni amenyitithanirie negiuka nekigera ngero gatagati-ini ka ngano ya Filisti uguo moko-ini maitu kiama kiria kiaringwo ni tukiigaga thi nigetha Ngai tumuonie ni turi no ndungi tubatarite baba ni kuri na andu angi mohetwo ni kuri na andu angi mari mathina-ini na ni marabatara kuohorwo ni marabatara kuona kiama giaku tutige gutinda tunyitite o ati o ni ndirahoire arahona ngathie crusade na Kenyeri ngathie crusade na Kenya nyuki nie pastor ya muraiguire nie bishop uria muraiguire ndirahoira mundu urohetwo miaka mingi muige thi nigetha kiama kingi kierekerio moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rita ria gatandatu ni ria kinya na andu aya Ngai witu ni mahuruka na andu aya Ngai witu ni mahuruka ndire tuingira kamraini ka 15 nigetha tumenye uria Ngai witu arenda ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa Joshua 6 kwambiriria haria kamraini kuingira haria kamraini-ini ka 15 turambiriirie mwe na tukite tuthomete uguo na gugikinya atiri ati muthenya wa mugwanja tathikiriria na gugikinya atiri ati muthenya wa mugwanja makiroka gukira rucini tene muno ruoro rugitema uririkane haha ruoro rugitema ni kuri na ciama ciikikaga ruoro-ini ruru rugitema taririkana Jesu Kristo ekaburi-ini ruoro rugitema niguo atumia aria maturanitie na aruto Jerusalem marahukire ruoro rugitema magithie kuria kaburi-ini no matiathiaga kurora kana Jesu ni ariukite ruoro rugitema mathiaga gutwara manemane mathiaga gutwara mahuti manungi wega no magikinya ho magikora kiama ni gikikire magikora iguru ni rihingukire magikora Jesu Kristo ni ariukite akoima kaburi-ini o haha ruoro rugitema uguo ruoro rugitema riria wahotirio ni Ngai gukira tene ruoro rugitema ni kuri no ndu Ngai ekaga Ngai witu ndarenda iguta Ngai witu ndarenda andu marakoma Ngai witu arenda andu meiguite andu mena hinya na utorania wa Ngai andu mena hinya na kiugo kia Ngai andu meguikara meiguite riria makomete makahana ta mokirite ruoro rugitema makarahuka iguru rikiuga rithererukio theri wa Ngai ukiuga ni uharurukio thi andu aya magakorwo ni meiguite utheri ugitherruka magatherrukanira hamwe naruo ni kuri na ciama ciikikaga kuri andu aria mateire toro kuri andu aria metikitie Ngai na kuri andu aria mokiraga utuku makahoya na nikio gitumaga wone ona hoi mihianano mahinda macio niguo makoragwo mathahitie muno na niguo makoragwo marutite magongona mao na ihinda riu ria thaa 9 ihinda riu ria thaa 10 nirio rikoragwo masosalas mari mawira-ini mao maritu na andu aria makoragwo makomete makaga kwĩigua niguo marotaga iroto cia atumia
maroka kuma rungu rwa iria magoka magakoma na ciana cianyu kana na athuri anyu atumia athuri maroima rungu rwa iria magoka magakoma na ciana cianyu to niguo magongona mararekererio no mundu wa Ngai uria wokire eiguite amukagira kiama ruoro rugitema na andu aria makomaga mateiguite mamukagira iroto njuru cia gwithahia miri yao no Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhonokia na Ngai witu ni egututhara kuma toro-ini uyu tondu toro uyu no ngituro kometie mwiri uyu waku nduri hindi ugagucokeria ngatho kwira ni thengiu ati ira ni urangometie riu asante sana rucio ningi ni ukangomia asante sana mwiri nduri thengiu ona ungiuturia toro uguo andu a Ngai ni maikare meiguite andu a Ngai ni maikare meiguite tondu haha ruoro rugitema niguo ita ria Joshua rirarahuka niguo ita ria Joshua rirarahuka andu aria meyohete indo cia ita niguo mararahuka athinjiri Ngai niguo mararahuka nigetha maringe ciama nigetha maringirwo ciama nigetha meke maundu manene maria iguru rikurekereria na maundu maria mekurekererio haha Muisiraeli ni akomenya Ngai ni Ngai tho cia Muisiraeli ni ikomenya Ngai wa Isiraeli ni Ngai ni tondu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga onawe ruoro rukiuga ruteme ni kuri no ndu kwamukira gitanda-ini kiu ukomete ni kuri no ndu kwamukira giti-ini kiu uikarire thina-ini ucio gutumite winyite mutwe moko macio ni ukumarekia no mambararie na iguru maroretie kuri Ngai uge Ngai uyu ni muhotani tondu ruoro rugitema muthenya wa muthi gukiuga ni gukio muthi kana rucio ni kuri na hinya guka iguru riaku ni kuri no toranio guka iguru riaku ni kuri na ruthingo rukomomoka ruria ruturaga ruohete nyumba yanyu ruria ruturaga ruohete ciana ciaku ruria ruturaga ruohete kihumo giaku ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai ruoro rugitema kungikinyanira ni roho wa mathire wanakuoha indo wanatahwo indo ciana hurunjwo na gugakorwo ati nginya na rebo-ini iri uri financially tio wagirire gukorwo ri tondu wananyita indo na moko maku no itiguteithagia no ruoro rugitema maya moko ni megukorwo me marathime ino ngoro ni gukorwo igithugunda maundu mega meciria maya ni megukorwo moimiranite na Ngai ruoro rukiuga ni ruteme ni kuri no ndu Ngai egwika thiini wa ritwa ria Jesu na kiria Ngai witu egwikira ngoro-ini ici ndukareke kihurio ni mucukani ruoro rugitema ni kuri na hinya wa Ngai ni kuri na uhotani wa Ngai ni ndiretikia Ngai witu ni egwika undu mweru na Ngai witu ni ekuhotana ruoro rugitema magithiuruka itura riu mathiururuka mugwanja o ta uria mekaga hindi iria ingi tiga no muthenya ucio wiki mari thiururukire mathiururuka mugwanja hindi no ya ruoro rugitema makirutaniria makimenya muthenya iri ingi itandatu turathiururukaga rita rimwe tukahuruka turathiururuka muthenya wa keri rita rimwe tukahuruka muthenya wa gatatu tugathiururuka rita rimwe tukahuruka muthenya wa gatatu taguo tugathiururuka tukahuruka muthenya wa kana tugathiururuka tukahuruka wa gatano taguo na nginya wa gatandatu no igongona riri ria muico ria kurikireria haha niho hinya no torania wa Ngai witu ronekanira nao magiukira tene mbere ya uria mokiraga matuku macio mangi magithiururuka itura riu mathiururuka mugwanja o ta uria mekaga hindi iri ingi tiga no ati muthenya ucio wiki mari thiururukira mathiururuka mugwanja magithiururuka rita ria mbere manyitithanitie na riria mathiururukite rimwe na makahuruka magithiururuka rita ria keri matekumaka ni tondu ni mamenyerete kurithiururuka rita riri ria mbere mathiururukire makihuruka ni nyonaga mekaga kindu gitagwo spiritual mapping mamenye uria itura riu ritarie na uria itura riu rihana mamenye daimono ciehandagira ku na ciekinyagira ku magithiururuka ria mbere na magitauko magithiururuka ria keri na magitauko ria gatatu makiyurirwo ni ugi na roho wa Ngai mutheru makimenya itura riu wega rigiuka moko-ini mao muthenya wa kana Ngai akienda kwigocithia na kwionania wa gatano makigwatira iheo na hinya wa urume umanite na kuri Ngai muthenya wa gatatu makimenyereke tuhuruke twambe tuinamirire hanini tondu niguo igerio ria mucukanire ukaga na makimenya tondu Saitani ni ehariirie oiru ucio tugathiururuka oithiururuka rimwe tuhuruke Saitani ehariirie namba-ini ino ithathatu makimenya ni guthiuruka meguthiururuka rita ria mbere na ria keri rita ria gatatu na ria kana mathiururuka itura riri mathiururuka mugwanja
toria mekaga rita rĩa mbere na mathiũrũrũka maita mũgwanja o toria mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tiga atĩ no mũthenya ũcio wiki marĩthiũrũkire mathiũrũka mũgwanja nĩgetha marĩkie igongona rĩa Ngai. Saitani nĩendaga kũhũthĩrĩrwo ũũgĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai ũndũ ategũtaũkwo ũrĩa ũreciria na ũndũ ategũtaũkwo ũrĩa we ũramenya, nĩ tondũ ũũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai na ũũgĩ umaga kũrĩ Roho wa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai arogũtaũrĩra, Roho Mũtheru wa Ngai arokũhe ũũgĩ na arokũhe ũmenyo mahinda marĩa ũrathiũrũrũka rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana na rĩa mũgwanja. Makĩrĩthiũrũrũka itũũra rĩu marĩthiũrũka maita mũgwanja o ta ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tiga no mũthenya ũcio wiki marĩthiũrũrũkire mathiũrũrũka mũgwanja. Ngai witũ aroheo goci mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na gũgĩkinya atĩrĩ, ta thikĩrĩria, atĩ ithiũrũrũka rĩa mũgwanja rĩrĩa athĩnjĩri Ngai, haleluya, rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahuhire macoro macio rĩ, Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, rĩu anĩrĩrai mũno nĩ ũndũ Jehova nĩamũhete itũũra rĩrĩ. Rĩu anĩrĩrai mũno tũthiũrũrũke rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ. We ũrĩ bũrũri wa nanja, we ũrĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo, Ngai witũ nĩegũkwĩhokera itũũra rĩu, na itũũra rĩu rĩrakũrega, Ngai witũ nĩekũreka rĩgwĩtĩkĩre, Ngai witũ nĩegũkũhe bĩba thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio rĩ, na rũthingo rũrũ nĩrũkũmomoka, rũrũ ũrona ta rũtangĩthira, rũrũ ũrona ta rũtangĩgwa, rũrũ ũrona rũgĩte na hinya mũno, Ngai witũ nĩekũreka rũmomoke, na Ngai witũ nĩekũreka wone hinya na ũnene wake, no tugi wa Ngai witũ nĩũgũka moko-inĩ maku. Saitani akĩendaga na atekwenda kĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kuohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩekuohora. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda kĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kũrathima hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩekũrathima. Saitani ũkĩendaga na ũtekwenda arĩa maharĩrĩirie kũhona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai witũ nĩekũmahonia tondũ nĩwe ũhonanagia. Ona mũriũ nĩwe ũrakuire mĩrimũ itũ yothe. Ngai ũyũ kũrĩ na ũndũ egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magĩthiũrũrũka ithiũrũrũka rĩa mbere, magĩthiũrũrũka ithiũrũrũka rĩa kerĩ, magĩthiũrũrũka ithiũrũrũka rĩa gatatũ, magĩthiũrũrũka ithiũrũrũka rĩa kana, rĩa gatano magĩthiũrũrũka, rĩa gatandatũ magĩthiũrũrũka, no rĩa mũgwanja Joshua akĩruta mũgambo akĩmwĩra ithiũrũrũka rĩrĩ rĩa mũgwanja nĩ harĩ na ũhoro wa kwanĩrĩra mũno, nĩ harĩ na ũhoro wa gũkaya mũno, nĩ harĩ na ũndũ wa kugĩrĩria mũno. Na tondũ ndaimono itiendaga kugĩrĩrio, nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria ndaimono, tondũ Saitani ũkaga na mĩhehu. Ngai witũ arotũteithia tugĩrĩrie ndaimono ici cia mĩrimũ, ndaimono ici ciĩkĩrĩte thingo ũtũũro-inĩ witũ, ndaimono ici ciĩkĩrĩte thingo mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩciĩ-inĩ itũ. Tugĩrĩrie ndaimono ici rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana na rĩa gatano na rĩa mũgwanja. Twanĩrĩre mũno tuge Ngai witũ nĩ mũhotani, na tũhũrĩre Ngai witũ hĩ, tũhuhe macoro arĩa marĩ na macoro ma kũhuha. Twanĩrĩre mũno na tuge Ngai witũ nĩ mũhotani. Na rĩrĩ inegene rĩrĩ tũkũnegena tondũ nĩ inegene rĩna ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa meyohete indo cia Ngai cia ita, na gatagatĩ-inĩ ga thĩnjĩri Ngai arĩa mena macoro, na gatagatĩ-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Joshua. Inegene rĩrĩ rĩakinya matu-inĩ, kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ nĩ gũthenga gĩgũthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega mahinda-inĩ marĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 16, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ithiũrũrũka rĩa mũgwanja rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahuhire macoro macio rĩ, Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, rĩu anĩrĩrai mũno nĩ ũndũ Jehova nĩamũhete itũũra rĩrĩ. Rũgama na magũrũ maku uge nĩ ndĩgwatĩire kĩrĩa ndũraga ndĩrirĩirie, nĩ ndĩgwatĩire hinya wa Roho Mũtheru, nĩ ndĩyoeire kĩrĩa ndĩyoeire. Thingo ici ciothe nĩ imomokete, ũguo ndigũtuĩka mũbungwo rĩngĩ, ndigũtuĩka mũndũ muohe hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Joshua akĩmera, wona mwanĩrĩra mũno na wona mwarekereria thauti njega tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa mwĩnayo,
Jehova Ngai nĩ ekũnengera na itũũra rĩrĩ na nĩ rĩgũkorwo rĩ moko-inĩ manyu. Tigai gũtangĩka nĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, tondũ mambararagia ngai ng'eni na mahoyaga ngai cia mĩhianano. Ngai witũ nĩ egũkwĩhokera we nĩgetha warie mũgambo wake, nĩgetha warie kiugo gĩake kĩrĩa gĩgũkũrũĩrĩra kũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mahurunjĩte mĩaka yao, arĩa mahurunjĩte indo ciao, arĩa indo ciao ihurunjũkĩte bũrũri wa ũgeni, na arĩa magagĩtio nĩ athuri arĩa mana mahikia marĩa mabũrũri macio, Ngai witũ nĩ aroka gũkũhotanĩra we ũrathikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ ndũrĩ kũu na mahĩtia. Rũthingo nĩ rũkũmomoka nĩ tondũ wa hinya wa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Hinya wa Ngai ũyũ nĩ mũingĩ na ũhotani wa Ngai ũyũ nĩ mũnene, na Ngai ũyũ ndangĩcenjia kana agarũrũke, nĩ tondũ nĩ Ngai mwagĩrĩru. Joshua kĩra andũ aya ithiũrũrũka rĩa mũgwanja, ithiũrũrũka rĩa mũgwanja kũgĩe na rĩanĩrĩra inene mũno. Anĩrĩrai mũno, rutai thauti mũno nĩgetha hinya wonekane. Gũtiramakania rwarĩte mĩaka ĩigana, mwaka ũyũ rwarĩte akorwo nĩ wa mũgwanja nĩ woima gĩtanda-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo. Akorwo nĩ mwaka wa 12 ũrwarĩte wĩ gĩtanda-inĩ nĩ woima gĩtanda-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akorwo nĩ kũrogwo warogirwo nĩ tata wanyu kana cũcũ wanyu kana arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ woima cuba-inĩ ĩrĩa waikirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akorwo nĩ mĩrimũ waikĩirio, akorwo nĩ mathĩna waikĩirio, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kuma thĩna-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ ihinda rĩngĩ tiga ihinda rĩrĩ rĩa kuohorwo nĩ Ngai witũ, tiga ihinda rĩrĩ rĩa kuohorwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Joshua kĩra andũ ake rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tondũ nĩ ihinda rĩa mũgwanja, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa ũtorania wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩre. We ũrona to ũtangĩhota kuma gĩtanda-inĩ kĩu nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ, wĩũkĩrie na ũrũgame na magũrũ maku uge nĩ ihinda rĩakwa rĩa kuohorwo, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ rĩngĩ. Ndarekereria hinya wa kuohora arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa othe marĩ mawondi-inĩ, arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marĩ arwaru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtiramakania marwarĩte mĩaka ĩigana, gũtiramakania mohetwo nĩ ndaimono mĩaka ĩigana. Githĩ tiwe wohorirwo mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18? Athĩnjĩri Ngai na Farisai makĩnegena. Ndaria kuohorwo kwa andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo nĩ ndaũrutũrũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩna ũcio wĩ thĩinĩ waguo rĩrĩ nĩ rĩthiũrũrũka rĩa mũgwanja nĩ wohorwo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Isaia 61 koiga, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa maranyarirwo ndĩmere nĩ manyamararũĩtwo, na ndĩmaririkanie ũhoro wa mwaka wa Ngai ũrĩa Ngai arĩkanĩire na andũ ake, tondũ andũ aya nĩ megwĩkĩrwo Roho Mũtheru na nĩ mekuohwo roho wa thayũ ũrĩa ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kĩremba mĩtwe nĩgetha Ngai eke maũndũ manene. Ũguo roho ũrĩa ũroka igũrũ rĩaku nĩ roho wa thayũ na roho wa gĩkeno, nĩ roho wa hinya wa Ngai na hinya wa ũtorania wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ manene, tondũ ithiũrũrũka rĩa mũgwanja nĩ ndĩretĩkia nĩ woima harĩa ũrĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ wohorwo. Mũirĩtu waku nĩ ohorwo, ũcio tũraga kũgeragĩria thĩna-inĩ, ũcio tũraga kũgeragĩria ruo-inĩ nĩ ohorwo kĩoho-inĩ kĩu. Ciana citũ iria itũraga ikomaga mĩtaro nĩ ciohorwo cioho-inĩ cia ũrevi, nĩ ciohorwo cioho-inĩ cia njohi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ aya meyohete indo cia Ngai cia ita nĩ magĩte ngwatanĩro na athĩnjĩri Ngai na magathĩkĩra mũthĩnjĩri Ngai mũnene na gwathĩkĩra mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwagĩrĩru mũno, tondũ andũ nĩ makoragwo magĩkoordinate wega. Hinya wa Ngai nĩ wonekanaga. Joshua kĩmera muona mwathiũrũka ithiũrũrũka rĩa mũgwanja, itũũra rĩrĩ nĩ inene na rĩ moko-inĩ manyu, itũũra rĩrĩ nĩ inene na rĩ moko-inĩ maku. Hinya wa kũhonania wĩ moko-inĩ maku, hinya wa kũhotanĩrwo wĩ moko-inĩ maku, hinya wa Ngai wa gũkuohora wĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa
Ngai uria wi iguru muno wewe muohore thiini wa ritwa ria Jesu wewe muohore tondu ni rita ria mugwanja nduguthinika ringi we uturite utari na mwana ihinda ni ikinyu wamukire mwana ndaine yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno maithori maya waririte gutira makanio maririte miaka igana tate ihinda ria guconorwo ni ria kinya muthia ihinda ria kunyararwo ni ria kinya muthia tondu ni roho wa Ngai uri iguru ritu tukiaria mugambo uyu ugukinyirira wi kuri uri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno kiria gikunyararaga aria mana kunyarana na aria mana kumena ni ihinda ria magucarie na moige Ngai waku ni Ngai roho mundu wanatahwo indo ciake ni tondu wa mathiri mundu wanatahwo nyumba ciake mundu wanatahwo ngari ciake ni ihinda ria indo icio gucoka moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno na iracoka nigetha utungate Ngai no menye Ngai uyu ni Ngai na ni kuri no ndu areka iguru ria andu aria maramwenda na iguru ria andu aria maramucaria na iguru ria andu aria maramumathia tondu mandiko moiga thiini ibuku ria Isaia 6 mathiai Jehova hindi ria ngioneka ona riria ari hakuhi riri ni ihinda ria Ngai akoretwo we hakuhi hamwe na ithuĩ tuko umuthi Ngai witu aromwika maundu mega Ngai witu aromwika maundu motugi Ngai witu arohonia andu anyu ona we arokuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu arokuohorera ciana ciaku irogia na mĩciĩ airitu aku marohika anake aku marohikania thiini wa ritwa ria Jesu urogia na wega no tugi wa Ngai ni tondu wa ihinda riria turi na nigetha ukurane mwaka wa Ngai nigetha uhote kumenya uria ukurugama kiugo-ini kia Ngai hinya wa Ngai witu urogia iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe thiini wa kamana-ini ga 16 na gwikinya atiri ati ithiuruka ria mugwanja riria thinjiri Ngai mahuire macoro macio ri Joshua gikira andu atiri riu anirirai muno ni undu Jehova ni amuhete itura riri kamana-ini ga 17 nario itura riu nirikwamurirwo Jehova ria kuninwo rio riene hamwe na kiria giothe kiri thiini wario Rahabu wiki muka ucio wa maraya nowe uguturio muoyo we mwene ona andu aria othe me hamwe nake nyumba ni undu wa uria ahithire andu aria twareketie kuo Ngai witu arotuteithia na atwike maundu mega Joshua keria na kanua gake itura riri indo iria ciothe ciikuo ni ikuninwo no mutumia uria waheire mundu wa Ngai tumai mundu uyu wakundirie mundu wonirie mundu wa Ngai njira tondu kiugo kia Ngai kiuga ndukanahitithie mugeni njira andu aria mathiite guthigana itura riri mahonokeirio moko-ini ma mutumia wa maraya wetagwo Rahabu no kiugo kia Ngai ni Ngai tondu wa kumahonokia kiria gietumira mahonokere moko-ini ma Rahabu tondu kuu ni kwaingiraga arume makiumaga kwaingiraga arume atungu na arume aceke makiumaga mahitukanagĩra mĩrango-ini tondu ni kwa muka wa maraya uguo na andu aya Joshua riria mathiite guthigana itura makiingira kuo meciragio mario biacara-ini cia umaraya no mathiite kuo nigetha mathigane itura na riria guokire andu gugituika kundu kuu kwina ageni na ni marekuirwo Rahabu akimarutira ndirica akiuga andu acio no ta andu aria angi na ni muthamaki wokire andu acio no ta andu aria angi na mokire na mathie uguo na biacara ciao ni makirutire akirugama na wira wa Ngai nake akihonoka itura riri rikeninwo riri ni ihinda riaku ria kuhonoka gutira makanio turite umara-ini miaka igana gutira makanio turite kioho-ini miaka igana gutira makanio rogetwo no kana warogeirwo ku gutira makanio ni magongona mariko marutitwo iguru ria muturire waku no ni ihinda ria Ngai witu ria gukuohora ni ihinda ria Ngai witu ria gukuhonokia tondu ruthingo ni rukumomoka na ruthingo ni rumomoku na Ngai uyu ni egukuhonokia ni tondu wa gwitikira tu gukundia mundu wa Ngai tumai ona kumuonia njira na kumwira wihithe na hau ni tondu thu ni iragucaria hinya wa Ngai witu roge iguru riaku utorania wa Ngai witu roge iguru riaku muthinjiri munene Joshua kiuga itura riri indo ciothe ni ikuninwo athuri itura riri ni mekuninwo ciana cia itura riri ni ikuninwo no mundu uria kuhonoka ni Rahabu na andu ake ni tondu
tondu wa giko gĩa thekire gutiramakania oikarĩte atĩa no tũrĩte atĩa gĩko gĩa tha kĩrĩa waneka Ngai witũ nĩ egũkũririkana nĩ tondu wakĩo. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli rĩrĩa atũmĩirwo mũrimũ atũmĩirwo mũndũ wa Ngai wetagwo Isaia akĩmwĩra thiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa mwĩre Ngai nĩ egũkua, nake akĩririkania Jehova kaũndũ kamwe kega aneka Ngai witũ akĩmũhotanĩra na agĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ wega kũhandaga mbeũ njega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We Ngai mũtũra muoyo rũthingo rũrũ nĩ rũmomokete na indo iria irĩ thĩinĩ wa rũthingo nĩ thiru. No andũ arĩa wahonokia nĩ aya marĩ YouTube-inĩ, aya marĩ Facebook-inĩ, nĩ wamahonokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wamakũra cioho-inĩ iria ciana moha. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamaruta ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Angĩ nĩ makumbũra na nĩ moiga wĩ Mwathani. Angĩ nĩ mahonoka na nĩ makwĩrirĩria mũno. Angĩ nĩ mahona nĩ tondũ wa hinya waku. Angĩ nĩ mamomorerwo magongona mogo na ũragũri. Angĩ manahoya mĩhianano na manathiĩ tũburi-inĩ kũrongoria Ngai nyeni. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wakũra andũ aya. Rũthingo rũrũ rwamomoka nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. He andũ aya roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo makũranage mahinda na mathaa, nĩ tondũ kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ mũrwaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matikũranaga matuĩro ma cira wa Jehova. Ngai he andũ aya roho wa ũgĩ makũrane ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ. Matikae gũkĩrwo nĩ nyoni ici, matikae gũkĩrwo nĩ ndirahũgĩ, matikae gũkĩrwo nĩ mũrwaru, matikae gũkĩrwo nĩ thũngũrũrũ kana cũcũ wa njoka. Ici imenyaga mahinda macio ma gũthama. Hitha andũ aya kiugo-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire, hitha andũ aya moko-inĩ maku, mathagu-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha, na tondũ nĩ ũroka kũng'aũrania na nĩ ũkũng'aũrania na nĩ ũkũnina kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ ndaimono. Mĩthingi yothe ũtahandĩte nĩ ũroka kũmĩinainia na nĩ ũroka kũmĩmomora. Ũgĩũka kũmĩmomora mũthamaki wa thamaki, twahua karumbeta na tũnua twitũ na twĩigĩrĩria twĩiga wĩ mũtheru Mwathani, twĩiga we Ngai ũtacenjagia, twĩiga we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ gũtũruta itanda-inĩ, nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri, nĩ thengio nĩ kũhonia athuri, nĩ thengio nĩ kũhonia atumia aya, nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũhonokia ciana citũ, cianake na ciairĩtu, nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũmahonia. Wewe Ngai wagĩrĩire, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mahinya mothe ma ndaimono nĩmo ndaharagania na ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, hotanĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ aku, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya na ũgooci nĩ waku Ngai, ũrotĩo na ũrokumio gũkũ thĩ guothe, ũrotĩo na ũrokumio na ũthamaki waku nenehe mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũmomorera thingo ici, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũmomorera thingo ici cia mĩrimũ mũthamaki wa thamaki. Ngai twanathiũrũrũka ũũ no twanaga wa gũtũrĩithia, twanaga ithima cia kũnyua maĩ. Nĩ thengio nĩ gĩthima gĩkĩ. Jehova tũma arĩa mekũnyuĩra gĩthima gĩkĩ manyue manyotoke na mamenye Ngai nĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, we ũtaconorithirie Joshua, ona niĩ ndũkae kũnjonorithia, ndũkanareke njonoke, na niĩ ndigaconorithia maguta maya, ndikamaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai ũhoyagwo na akaheana, we Ngai ũhoyagwo na akaigua. Nĩ thengio nĩ kũmomorera andũ aya thingo, nĩ thengio nĩ kũruta andũ aya mathĩna. Andũ aya nĩ megũkũmenya na nĩ megũkumbũra na nĩ mekuga hinya waku nĩ mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bũrũri ũyũ Mwathani kiugo gĩaku nĩ kĩagĩirwo kĩene. Momora rũthingo rũrũ Mwathani, eheria kĩrĩa kĩragirĩrĩria wĩra waku ũrutĩke, hinya waku wonekane, hinya wa kĩgongona nĩguo ndetia thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Ũthĩnjĩri
mweri uria wa ma niguo ndetia kigongona gĩa kĩama nĩkĩo ndetia thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani kigongona gĩgwĩtigĩrwo nĩ athamaki njamba ikũrekererio moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai mahihinyĩtwo nĩ ta ũrĩa Joshua hinyĩirwo njamba ici rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra no arĩa mekĩrĩire thĩ ciao tarĩ Ngai matigithũkanie na ũtungata ũyũ mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga hinya nĩ waku no ũtonania nĩ waku Ngai hinya nĩ waku we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa me Facebook-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao igũrũ rĩa atumia ao igũrũ rĩa athuri ao igũrũ rĩa ciana ciao cia ngenge cianake na cia airĩtu othe Ngai ndametio thamaki-inĩ ũyũ ndametio thamaki-inĩ ũyũ ndamatigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irorete kũhĩtũkio thĩ yothe ndamatigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia iria igwĩkĩrwo hinya nĩ nginya makanitha Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũtigithũkanĩrie ciana citũ cianake gatagatĩ-inĩ ka ihiko cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia nĩ ndĩramenya ũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa hinya no we ũhonokanagia honokia andũ aku tũhonokerie ciana citũ Ngai wakwa mwathani wakwa ĩka o ũndũ nĩgetha wĩgocithie andũ aya mũthamaki wa thamaki aya marwarĩte magũrũ aya marwarĩte mĩgongo aya marwarĩte nda aya marwarĩte meciria ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aya magũrũkĩte na aya mena andũ ao magũrũkĩte roho ũyũ wa ũgũrũki Ngai wakwa mwathani wakwa harĩa umĩte nĩho ndaũcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu agũrũki arĩa othe marĩ street-inĩ matirĩ kũu nĩ tondũ wao kwenda no me kũu nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maretongia nao Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndamacokia mĩciĩ kwao mohoretwo nĩ hinya waku na mohoretwo nĩ ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nacio ciana ciothe iraciarwo iria irĩ marĩba wodi ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndaregana na ikuũ cia ciana nyinyi rĩba wodi ciothe thĩinĩ wa thĩ ng'ima magongona mothe mangĩkorwo makĩrutwo nĩ mathibitarĩ na makĩrutwo nĩ mandagĩtarĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩna ũyũ moko-inĩ maku bũrũri ũyũ wa Kenya mũthenya wa rũcinĩ itũũra rĩa Gĩkomba nĩ rĩgĩire na mwaki andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ matũũraga maherithĩtie andũ aku ndamanĩka mũthenya barigici ndamaneana moko-inĩ maku Ngai maga kwĩrira na kwĩyaria hinya waku reke wonekane nĩ twarega aciari aitũ kũrĩrĩra Gĩkomba nĩ twarega anake aitũ kũrĩrĩra Gĩkomba ciana citũ nĩ twarega kũrĩrĩra Gĩkomba rĩngĩ mĩaki ĩno yanoneka na nĩ kũrĩ andũ makoragwo me hinya thirikari-inĩ iria cianoka na iria irĩ kuo moĩ gĩtũmi kĩa mĩaki ĩno we Ngai ũyũ huũragia guoria ũndũ ũyũ mwathani guoria ũndũ ũyũ Jehova tondũ ndũrĩ kĩriga harĩwe we mũthamaki wa thamaki ririkana nĩ kũrĩ andũ manakua nĩ kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya heart attack makorete biacara ciao nĩ ciathira kũrĩ andũ manaita maithori marĩ atumia ndigwa na athuri a ndigwa kũrĩ ciana cia ngoria ciana tigwo nĩ aciari ao magakora indo ciao nĩ ininirwo na mwaki we thamakaga thĩ ĩno we thamakaga
mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marwarĩte kuo na magakoma kuo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndacera wondi ciothe cia mathibitarĩ mothe, ndaria kũhona, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa me kũu, na mũndũ wothe wĩna mũndũ mũrũgamĩrĩire YouTube-inĩ kana Facebook-inĩ, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, athuri arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ, atumia arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ, ndaria kũhona, arĩa maratarĩrwo matukũ makĩrwo nĩ megũkua, ndakanja ikuũ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya ndĩra nĩyo ndaharagania, mĩrimũ ya mĩhĩrĩga nĩyo ndaharagania, magongona ma ndĩra na ma mĩhĩrĩga nĩmo ndaharagania. Ndahanda igongona rĩa thakame ya Jesũ Kristo, igongona rĩrĩa rĩtacenjagia ona kana rĩkagarũrũka. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, ndamaitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mbara ciothe ingĩrekerio na kũrĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ ndaciharagania. Mĩcemanio yothe ingĩcemanio, itĩ ciothe ingĩikarĩrwo, metha ciothe ingĩcirĩrwo, ndaikia gĩthagathago thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, hotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩra kiugo gĩaku. Athamaki makĩendaga na matekwenda, itonga ikĩendaga na itekwenda, athĩni makĩendaga na matekwenda, andũ a gatagatĩ-inĩ makĩendaga na matekwenda. Nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria ũthamaki waku ũrĩa ũtaracenjia na ũtaragarũrũka, na ndoiga wĩ Ngai ũkũhotana na Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Harũrũka hinya waku Ngai, harũrũkia ũnene waku Mwathani, we wĩ Ngai ũtacenjagia. Momora thingo ici Jehova, momora thingo ici Mwathani, momora thingo ici Mũthamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwenda kuona hinya na ũnene waku. Arĩa matuorotaga na arĩa matũmenaga, ona arĩa mangĩnyarara, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndamaiga moko-inĩ maku, mahe gũtaũkwo na kũmenya, nĩgetha mamenye wĩ Ngai ũrĩa ũrathurana na ũrĩa ũramũrana mahinda marĩa tũrĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩguo athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo matũũraga mainamĩrĩirie mothiũ mao, makĩrutaga thũmbĩ ciao mĩtwe-inĩ yao, magakoinamĩrĩria magũrũ-inĩ maku, makoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tũiga wĩ mũtheru Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Twĩkĩre rwĩmbo. Thank you Lord. In the mighty Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ.
Amen, amen. Paulo imereirwo nĩ mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo. Ndagĩka citũ nĩ ciathira. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tubonane rũciũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tukĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ na ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũciũ rũcinĩ nĩ mũgakorwo na Reverend Rachel Wangari kuma mathaa ma thaa 9 nginya thinacara, na no tũgakorwo na inyuĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa rũciũ kuma thaa 1:30 nginya mathaa ma thaa 3. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathiĩ mũno. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ no ĩgĩkorwo na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Bye bye. Bye bye. God bless you and good night.